Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ thayũ thayũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana na niĩ tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria maragĩkorwo magĩikara namna gani. Gĩkũyũ nake nĩ agĩkorwo agĩkĩaria na agĩkiuga atĩ kaũndũ gothe gagĩkoragwo na kĩambĩrĩria no nginya gagĩkorwo na kĩrĩkĩrĩro. Na rĩu rĩ, cira wĩgiĩ DJ Fatxo gũgĩkorwo agĩkuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi ũrĩa akĩrĩ mũrata wake na ũrĩa agĩkuĩrĩire kũrĩa kwa DJ Fatxo rĩu nĩ ũkĩhanĩte ta ũgĩkinyĩte mũico. Ngũririkanie kũrĩ we ũtarakĩririkana wega rĩ, Jeff Mwathi agĩkorwo agĩkuĩra kũrĩa kwa DJ Fatxo na nĩ thutha wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ magĩkoretwo magĩkiumĩte kũrĩa ikeno-inĩ na magĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ kwa DJ Fatxo. Thutha ũcio rĩ, nĩguo gwakĩrĩkanire atĩ Jeff nĩ agĩkorwo akĩruta muoyo na njĩra ya gũgĩkorwo akĩikĩtie kuma ngoroba ya 10 ĩrĩa nĩ nyũmba ya DJ Fatxo. No kũrĩ o ũguo rĩ, andũ nĩ magĩkorwo magĩkiuga atĩ gũtingĩgĩtuĩka atĩ Jeff nĩ kwĩyũraga agĩkorwo akĩyũraga, na magĩkiuga atĩ DJ Fatxo nĩwe wagĩkorwo akĩũraga Jeff. Na ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wagĩtũmire maabitha a DCI magĩkorwo magĩtabania ũthuthuria, ũthuthuria ũrĩa wagĩkorwo ũgĩkĩoya kahinda ka mĩeri 2 na nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Rĩu rĩ, thutha wa ũthuthuria ũyũ gũgĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩire, bairo nĩ yagĩkorwo ĩkĩnengeranwo kũrĩ DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Thutha wa bairo gũgĩkorwo ĩkĩnengeranĩtwo kũrĩ ODPP rĩ, rĩu maumĩrĩra ma bairo ĩno nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩcomoretwo nĩ DPP, na harĩa maumĩrĩra maya magĩkiugĩte atĩ gũtirĩ wĩira ũrĩa ũragĩkĩonania atĩ DJ Fatxo nĩ agĩkorwo agĩkuruhanio ĩmwe kwa ĩmwe na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, tondũ kuona atĩrĩrĩ, kahinda karĩa mwĩrĩ wa Jeff wagĩkorwo ũgĩkĩgwa kuma ngoroba ya 10 DJ Fatxo ndakĩrĩ gwake. Koguo rĩ, riboti ĩno ĩgagĩkiuga atĩ DJ Fatxo he is very innocent. Ona kũrĩ ũguo rĩ, thutha wa DCI gũgĩkorwo magĩrekereria riboti yao na mũndũ ũgwĩtwo DPP gũgĩkorwo agĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde rĩ, DJ Fatxo nĩ akĩyumĩrĩtie rĩu na agagĩkorwo akĩarĩria mafans ake o hamwe na a Kenya, harĩa akĩandĩkĩte atĩrĩrĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook ngĩthoma: Dear fans, followers and the general public, I hope you are all doing well. I wanted to address the recent allegations that have been circulating about me and my involvement in the death of my friend Jeff Mwathi. First and foremost, I want to express my deepest sympathy to Jeff's family and friends and to anyone else who has been affected by this situation. I know that this has been a difficult time for many people, and I want to acknowledge the pain and hurt that has been caused by this accusation. I also want to take this opportunity to clear my name and to assure you all that I have been found not guilty after thorough investigations by the DCI detectives and the ODPP. While I am relieved to have this behind me, I know that there are people who may be struggling with feelings of anger, frustration and disappointment. I want to use this situation to remind all of us of the importance of not judging to conclusion or cyberbullying anyone based on mere accusation or hearsay stories. As many of you know, I have gone through a very difficult period both emotionally and physically, and I know firsthand how damaging and hurtful it can be to be on the receiving end of false accusation and cyberbullying. Let us all take a moment of reflection of how we can be more compassionate and understanding and respectful towards each other. I understand that this situation may have been difficult for some of you, and I want to encourage everyone to seek out the facts and to approach this situation with an open mind and a compassionate heart. Let us use this situation as an opportunity to come together to learn from each other and to grow as individuals and as a community. Thank you for your continued support and understanding during this difficult time. I appreciate each and every one of you, and I hope that we can all move forward with the grace and love. Sincerely, Lawrence Wagura. DJ Fatxo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya DJ Fatxo kũrĩ mafans ake na akenya marĩ othe, harĩa agĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ arakĩgereire kahinda karitũ mũno, kuona atĩ gwakĩkĩrekanire atĩ ye nĩwe wagĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff. Oho nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ kuona maabithaa a DCI o hamwe na ODPP nĩ magĩkiugĩte atĩ akĩrĩ innocent kana ndakĩrĩ na mahĩtia, rĩu akenya nĩ makĩagĩrĩirwo magĩkorwo magĩthiĩ na mbere o hamwe na magĩkorwo makĩnyitanĩra nake, kuona atĩrĩrĩ atĩ akĩrĩ innocent. Oho nĩ akĩũrĩtie akenya atĩ matigage gũgĩkorwo makĩrũgĩra maũndũ o ũguo matagĩkoretwo magĩkĩte ũthuthuria wao kũigana. Oho DJ Fatxo nĩ akĩũrĩtie macambĩki ake magĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩmũnyitĩrĩra, na oho agagĩkorwo akĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩnyitanĩire nake kahinda-inĩ karĩa karakĩrĩ karitũ kũrĩ. Kuma gũkũ gwa Kikuyu Star TV rĩ, tũgagĩkũria we mawoni maku megiĩ riboti ĩno ya ODPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, harĩa agĩkiugĩte atĩ riboti kana ũthuthuria ũrakĩonania DJ Fatxo akĩrĩ innocent kana ndakĩrĩ na mahĩtia kana ndagĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff. Oho DCI nĩ magĩkĩathĩtwo nĩ DPP atĩ magĩkorwo magĩtabania ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Werũ. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, tũgakĩendithĩria DJ Fatxo all the best o rĩrĩ aragĩkorwo agĩcokereria wĩini-inĩ wake. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.